Thagia muno makiria mwiroreri wa Kameme TV negakinya kahinda karia tukoragwo tugigicemania thiini wa station ino tukorwo tugikimenya uria bururi ragithie na mbere na gukegariura etagwo nditimurano na gituro giki ko gikarirwo ni gatonye wa Mbogwa na nyakijiraga onanie gutire githije tagithija na hindire gwa gitwika ni uguo onanie ndikiraragia no ngiukagana nigetha tugicira ciegie bururi reke tukiaraniria ni amukwaraniria ni kwendana no tigo gitua cira utuikirie muhwa waku kwa hinda riri tuli na muheshimiwa wa PMJ Jona Waruthi tuli na muheshimiwa wa Koigwa wa Mwere na no tugietereire tugukorwo tukinyitanira na muheshimiwa James Gakuya kahinda gatakiri coho nigetha tuthie na mbere na gugiteretanga ciegie utongoria wa bururi ni njitagwo Maina Kihumo karibuni sana. Thank you. Nabe munyite ogina nigetha twambe tukiaranirie na Wanjiku mwambe mukimageithie no amenya njiguaga ngeithi ni itumaga andu nginya makaranagiria mayukanie ngobiriria na mweshime PMJ ni ndageithia andu othe a diaspora kuria mari na kuria marathikiriria ruriri ru rwito ndageithia andu a gwitu aria community itu andu a Murang'a gwitu Kandara na haria ngiarirwo kiriko-ini ndamugeithia na njira nene muno na njoke Kihumo njira andu a gwitu Kandara kiumia kiu kirathirire ni maratuonire magatheti-ini na ma TV-ini na radio turehete thina muno andu a Kandara ni undu wa Delmonte na protest yo itu irokire ni undu wa kurakario ni Delmonte tondu hinde turigite igoti-ini mweri 3 ri igoti rigire tuthie tuiguane jake ya igoti na ithuĩ twoka kuiguana ri number 1 magitwita third party tukiuga ithuĩ ni tware kurumwo ni ithuĩ tumutwarite igoti-ini we are not third parties, we are first party in court na mugunda ni witu anybody else ni second na third party no he mundu wa Kandara niwe first party tukiamba tukirema no hau number 2 tukiurania atiriri tondu ni twathie kuiguana ri twathie kuiguanira ki number 1 mugunda uria mwaciriceirwo ri ni ka 20,020 na rimu rahuthira ka 30,030 ici 10 ri ti cia kuiguanirwo tondu ti cianyu guku kwina migunda ya thirikari murahuthira guku kwi migunda andu aria morire bururi uyu mwanyitire ke twambe tumenye oi nigetha metha-ini ri tumenye kire tugwikata tugicoka tukiuga atiriri ithuĩ ti kuheo turaheo mugunda ni inyuĩ tukuhe ki mugunda tondu mugunda ukiri witu na no wacoka moko-ini maitu ri gwatuika ni turamuhe ni muratuhe atia mugunda witu pana mutigo tuhe mugunda ki ni ithuĩ tukumuhe ciugo icio uraigua ngiuga ucio ni nditu tondu cihetukitio ni Supreme Court page 34 ya 2014 public interest Supreme Court yoigire atiriri regulation number 307 ona andu a Kandara no muiyo mugunda ucio ucoke uria wekagata waturaga ithuĩ ri ni twikite public participation na tukonania public interest riu barere twene right now nia tukorwo tu equals and tukorwo tu above equals na tutingicira na tutingiguanira tutaramenya kire turekata turaiguanira ni tugacoka igoti-ini rucio kuria Murang'a na gwiciria bare yo ndirari nayo no ikorwo igikira andu heho na turoigire atiriri ithuĩ tutikwenda gutira tukirwo horo wa president Uhuru Muigai wa Kenyatta na tutikwenda tukirwo uhoro wa Trump tondu Uhuru ndoigite watho unwo wanyita Uhuru oigite dialogue thiini wa ki wa watho no tutikwenda gutuika intimidated ati Delmonte arona agweta Trump ati Trump ndangikorwo munene gukira mwana uria ciarirwo Kandara na ciana iria ciarirwo ni ngui koguo ri twiridi to refuse but at the same time twiridi kunyitanira na andu na kuiguanira tutikwenda guthukia investment iyo tutikwenda andu acio mekumainga no ke tuiguanire on equal terms kuringana na Supreme Court na gwiciria rucio ni gukonekana ga smoke karia getagwo atia kuria gwa Catholic Kaheru ka white smoke no horo wa mane ati ithuĩ ri tutigutishwo acha watho wiho na wi thutha witu ri ni ithuĩ tukumuhe mugunda tuo gutuhe mugunda enegwa thank you muno makiria na tuguthi na mbere na gukirumanira na ndeto na kengwire horo wa Makihumo gwitu Kandara na Murang'a ri gwitu Kandara mundu wothe muthure MCA twinake
Ares Muthoni wa Home twinake gutire leadership egotigwo na ki because this is not politics. Ndiroiga atiriri interest cia andu akandara stop where your political interest starts. At your political interest stops where Kandara people interest starts. Thank you muno makiria Mheshimiwa PMG na no tuguthina bila kurumanira na ndeto yo oro ringi tugakiona muthenya wa rucio uria maundu magagikara kuigwa mwere guhe kahinda gakara nigetha na okiaranirie na Wanjiku ndagikoni mbere andu othe aria matwiroreire ni ndamageithia o haria hothe mangikorwo mari ni njui kuri andu aingi muno makoragwo na bata na kipindi giki na mathaa maya niguo macokaga meciini guthikiriria maigua uria turacira koguo cira uria tukoragwo tugicira ni hotete kumenya ni cira wa bata muno na rimwe ngaigua bataire kuria Ngai atuteithie nigetha oguo ni tukwaria miario ikorwo ni ya kuguna ndikae gutuika ti ya kuguna. Undu wa keri ni ngwenda kugweta kaundu kanini tu ka muthuri ugwitwo PMG tondu ni ndonire ndeto ciake ngathiti-ini na ndaigua wa mwita na ritwa ringi tiga PMG Waruthi ndaigua wa mwita Njuguna Waruthi na ho ngathiti-ini etitwo Philip Kamau ndiu kana ni kuhitia ndahitirie etikuhitia Philip Kamau riu ngirigwa atiriri ngegeria kunyitithania Philip Kamau na PMG ngiturura no uthio ni urona niguo ni ndirona na mwire ndirona ni PMG na riu haha nieto Philip Kamau ngirigwa ekaita menyaga muthuri uria tukoragwo tugicira nake noe mundu amenyekanaga ni ritwa hihi PMG ni agwitura ni riri kuria keria mafiu nigetha tondu hariagia na matatu riu ena mau Njuguna Waruthi PMG Philip Kamau riu na no ni ndakenire muno ni bara yo marwaga na ni bara tukoretwo PMG akoretwo akimigweta kaingi na ni bara ikonainie na report ya TJRC iria yonanagia andu aria mageretwo ngero kuma hindi iria bururi uyu wakikire na ngero icio cihana atia na report iyo ikagia na ihoya ria kihoto gikwo kuri andu aria monetio ngero tondu ni ngero andu monetio na mugunda uyu wa Delmont we history ndaihu tondu na ogua gweta ati kwanagia ciana ikurirwo ku ni maguiri niguririkana ndi bunge hari kiuria ndatwarite bunge kia kairitu getagwo Jane Duta na ni ndirikanaga ritwa riu tondu ni kairitu kau na nyina wa mwere meritwa rimwe koguo ndaiguaga tari mutumia wakwa ndirakirwirira na noguo tondu no cio wakiuragirwo githi ndangiagituikire mutumia wa mundu na hindi iyo Delmont yamenyekanite muno mugunda witagwo Kakuzi uria maigaga andu aruti a wira ao uru kumahinyiriria kumaigira ngui icio ati mundu aginyitwo athiete kuna ngu gugatuika no wakurithio ngui na ti umwe na ti eri mekagwo ngero icio na amwe itu ni tukoragwo twitikitie ati hatire kihoto na nini angikorwo mugeni no aume na nja oke bururi-ini wene oe tiri bururi-ini ucio na ti tiri munini aroya no igwa PMG akigweta ati maheirwo eka 20,000 makioera igikinya 30,000 no meri aiho ni atiriri andu acio mugunda ucio makoragwo maunyitiriire o nangi aingi ageni aria mari bururi-ini uyu maraturaga manyitiriire bururi mugunda ucio na kindu gigwitwo lease ya miaka 99 na lease iyo yarikia guthirari ni ruhagio na ni ndaiguire ndeto ciari ho kameme-ini cikiario ni muthuri ugwitwo Governor Waititu akiaria horo wa mugunda uyu wa Delmont uria wi mwena wa Kiambu akiuga uria kambuni iyo ina irarima
eka 7,000 cia 800 ucio nĩ mũgũnda mũnene mũno na ũrĩa metikĩrĩte gwatuĩkĩte kana mathiĩ cira-inĩ gwĩciria moretio nĩ mũnene wa bũrũri mathiĩ macire na andũ acio Del Monte rĩ he handũ makinyire anga makĩrũmathi methe mũgũnda ũrĩa ũngĩkorwo ũtekũhũthĩka na mũgũnda ũcio wethwo rĩ wonekire wa eka 600 rĩu nĩguo ngakiuga atĩrĩrĩ mũgeni no akue eka 7,000 cia 800 na mwene bũrũri atuĩke kanyamũ karĩa maraikĩrio matharane nĩ eka 600 hatirĩ kĩhoto ricio yarĩkia ihinda rĩayo rĩarĩkia gũthira rĩ nĩ andũ nĩ mahoyaga meruhĩrio no nĩ hĩndĩ ĩyo yathira rĩ mũgũnda ũcokaga kũrĩ arĩa marĩ ene bũrũri na wacoka kũu rĩ aitha no acokerio kana age gũcokerio na niĩ korwo no njũrio niĩ ingiuga ageni arĩa othe makoretwo mena mĩgũnda mamenyitĩrĩire na kĩndũ gĩgwĩtwo lease ĩyo yathira no mũhaka twĩririkanie ũrĩa moire mĩgũnda ĩyo atĩ moire mĩgũnda ĩyo na hinya hatirĩ ũndũ mandĩkanĩire na andũ aitũ na arĩa mekanĩrĩire signature nini Chief Lenana rĩ na angĩ metagwo Chief Mangungo ana gũkũ Tanzania rĩ nĩ kũhenererio mahenagĩrĩrio magathi magekĩrithio kĩrore karatathi na mũno na ndaramenya nĩ atĩ arandĩka agacoka agatuĩka bũrũri wake nĩ aneana mũthũngũ ũcio agacoka akeyandĩkĩra rĩu lease ya gũkorwo na mũgũnda ũcio handũ ha mĩaka 99 tondũ rĩu mĩaka ĩyo 99 nĩ gũthira ĩrathira rĩ mĩgũnda ĩyo nĩ icokerio ene bũrũri nĩgetha aya ongorwo nĩ megũikara gũkũ rĩ marĩ mageĩka 600 no ene bũrũri matuĩkage nĩo mararĩma aitha 300 kana ngiri icio 7 cia 800 kiu nikio kihoto ndagio tukimurika ndeto tutanaikĩria oro hanini tobe tuke riu mugunda ni wakinengerano na ndinakiuga ndiraregana na ni mukoretwo mukiruta wĩra mwega no nyende kana wanjiko no akorwo akiuria mugunda ucio ũngĩkĩhũthĩka na njĩra hana atia kiuria gĩakwa kiroko ni ti tondu wa nuko ya mugunda ucio no niki mugunda ucio ũgũkorwo gĩkĩrwo na ndiramurika muno horo ĩgie Del Monte hau ndĩra tobe tuherere oro hanini tobe tumurike oro ĩgie ngucanio ĩkoretwo bũrũri-inĩ ĩgie mbembe na NCPB uteti uria wikuo thaa ici ndiũkani ũtetikani ũhoro wama akoratuĩka minister Mwangi Kĩũnjũri akorwo akiehera thĩinĩ wa gĩturwa-inĩ kĩrĩa anyitĩrĩire nĩ gũkorwo ministry ĩno nĩ ĩthũkĩtie maũndũ mũno makĩria arĩmi no gũkaya marakaya ũkorwo makĩgũrĩrwo mbembe ta rũhiũ rũtuĩku na no tũrakĩenda mĩgũnda mĩingĩ nĩgetha gĩtũcokere ndũgũra tũgũthiĩ na mbere na kũrĩra ũrĩa tarĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka ministry ĩno ya ũrĩmi na thito cia irio nyũmũ cia NCPB ndingĩkũrekereria ũrĩre kĩũria wanjũria na kiuria kiu ni gwenda kwira professionals othe a Kandara na Murang'a na andu aria ma investaga mugunda ucio ugukorwo wa both international and local investment ni tugukorwo na 1000 acres cia greenhouses cikwandĩka 16,000 ni tugukorwo na local cottage industries koguo andu othe a Kandara mabengi maria mandu akandara na andu a Murang'a siasa riu ni iguthira tondu ni horo ndirakuhe tondu mugunda ucio ndungironekanire hatari bara ya kinweta giki no riu niwo magirigwo ni guka on board I am calling on na gutire mundu itegucaria na gutire mundu itegu contact bengi professionals ya mithemba yothe tondu mekuo thiini wa Kandara moke matuike organized as a board must be ahead turenda anake aitu na iretu mone gwa kurutagira ki wira cottage industries twina industrial parks twina CBDs twina Foster twina Kenyatta Kandara International Conference Center ni turenda factory ya makorobia ni turenda ya what ungithigo wa Kibwana riuri tondu ni gwiroragirwo guo wone investment igirehwo ni andu na Kandara has got that capacity. Ginya horo wigie county ya Murang'a niki kirare kiria kindi mweci I'm telling you right now county ya Murang'a gwiciria ena kanyamu he kaundu turiaririria tutikaririo muthe ni tondu ginya wotongoria general na utuki compare na county itiganite county ya Nyeri na county te wakiuga ya Makueni ni tugukorwo no turemurika ndeto yo na waria na hari kaundu ngwenda kugweta ona ni kamwira tuthiete kwi ndeto cia bebe
na ngwenda kuga atiriri thiini wa bururi witu ri kuri na andu aingi muno athini a migunda na ndanagweta haha ati ni giconoko gukorwo na thina wa muthemba uria tukoragwo naguo wa migunda hindi iria kundu kumwe athwariga ira cirathurirwo ciroerwo eka 6 ikaigwo hau haria iririagira nigetha inore cihote kuroreka wega ni andu aria ni ageni aria mokaga guku tatari kauga angikorwo mundu mu Kenya ni egukorwo atari na handu ta makiria ungienda gucuthiriria uria guikaragwo guku kundu ta Dondora Korogoco Kibira Mathare uthio wirorere uria andu maikarite ri ndungiaria urie migunda iyo ikuhuthirwo na njira iriku ni hakwa mwenye ingiuga ona gikagirwo maundu mangi manene undu wa mbere kwagirirwo gwethwo andu aria athini a Kongoya andu mena hinya metherwo matinirio gicunji kia migunda iyo mambe manengerwo magie na handu mangita muci magie na handu mangikuria mbembe ni acio magukorwo makigaya ni bururi ona thirikari akiri wira wayo gwika uguo kai gwi thirikari itoe athenia taboti hanini njoke njuge atiriri ngwenda kwira PMG haha ati ni ndiraigua ngenete ni progress iria irekwo Kandara tuge Murang'a na Kiambu makihuranira right ciao cia migunda tondu right icio ri nicio cie report ini iria ngwirire ya TJRC na nitukoretwo haha rimwe tukeraniria na PMG ngamu akanjira TJRC nira hingio nira rutithio wira ngamwira gwitu ndigwite na kundu kuingi ndigwite na bara iria irarwo ni ya PMG ri ni bara itakonainie na thirikari gukorwo ikitaura kindu gigwitwo TJRC thirikari ndiriretera kuma hindi iria munene athomire report iyo anengerwo ri ndiri yathie bunge nigetha bunge irute watho wa irutithio wira nigetha andu aria angi tondu mathina maya ma migunda na maundu maria mangi mothe nginya makuohagwo toguo ithui twathamirio ri maundu macio matire mararingithio njuge ta mundu gwitwo DK na no mwaka maringithio tondu meho no ndu umwe munene angika na wathani wake ri ni gutigirira ati report iyo ya TJRC nia mineana gwe thirikari yake irutithio wira ihoto iria ciunitwo ciandu matigiriro ni macokerio nigetha andu makamenyaga kiria wega wa thirikari ya munene niguo thagio ndera turikirie ndagika nguhere ikomutu. Thank you ekegwire heke ndukimwe Uhuru Muigai wa Kenyatta andu mata expectaga eke matia expectaga Uhuru asaine bill ya historical injustice kwa twahitukia constitution 2010 ire twari na article 67 ya constitution ire niyo ya hetukirie historical injustice no parliament ya hetukitie enabling law ya kurutithia ki enabling law ya hetukirio 2016 September create section 15 ya local government ya National Land Commission Act section 15 ire niyo ya historical injustice iko igatiriri angikorwo kihoto giaku kuma 1890 to 2010 ni giathukirio ni thirikari ciothe kana thirikari onemwe umira ugebu that is what I've been doing you already thirikari ni taru koigwa mere no imero ucio okero ige mugunda wari witu na cira wambiririe na andu aria mararuta wira ucio ri ni National Land Commission ona consultation ni njikitwo nyingi muno ona andu akwa ndara me amwe ni mokite ngamona Wednesday let me tell you people Uhuru ni heririe ni ahingurire njira undu unexpected andu maclaim their rights for the last 100 years na nduka hage challenge bara ici turaga Laikipia mundu ucio igatagwo every day mu mathaire ekwaga guciki kihoto giake through historical injustice niki akirigu aturaga rithagia for the last 100 years now mundu uria go spearhead ri ti thirikari niwe as an individual or as a community murerwo mukire na challenge leaders across the country ukirai
mu utilize section ino Aterere TMG. TMG tareke ngurie kiuria kimwe kinini muno mugundo uyu wa Del Monte ri lisi ya guo ri na tugucoke tugiuka ni thiru na ogoro ni thiru ri ni eruhitio aya kana ciro ucio niguo wiriko kana niguo raciro tukirie karasa mwashinu akoyua mwere historical injustice ndiri uhoro wa expiry ya lease no ndeuga mugunda guo